Novemba nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nao. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩgomano kĩnene kĩa ũtambũrũkia wa mahinya ũmũthĩ nĩ thikũ ya gatatũ, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmũrĩka mwandĩki witũ Mbatari wa Mwangi akĩrĩ mwena ũcio, na tũkĩrona maũndũ mangĩ megemainie na ũhoro wa seneta wa Uasin Gishu na ngukumio ĩrĩa ĩmũgũmĩire na nĩ agĩkinyirio igoti-inĩ. No tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro ũcio ũkinyĩte kũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria na gĩtĩo kĩnene mũno. Ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Twambĩrĩrie kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩwe ũgũkorwo akĩarĩria kĩgomano kĩa mwaka ũyũ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ĩno. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ no gĩtanyĩte kwarĩrio nĩ atongoria angĩ a mũng'ethanĩro, arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Stewart Madzayo na mũrunawe wa mbunge ya gĩbũrũri Opiyo Wandayi. Na mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi ambĩte hema mwena ũcio kuma rĩrĩa kĩgomano gĩkĩ kĩambĩrĩirie, na rĩu reke tũnyitane nake. Mbataru, angĩgĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua, tũtanyĩte maũndũ mahana atĩa kuma kũrĩ mũtongoria ũyũ wa Azimio megemainie na ũtambũrũkia wa mahinya, na gũkĩringithanio atĩ nĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere mũno gũkorwo agĩtindĩkana na ndeto ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya kuma rĩrĩa gatiba yagĩthondekagwo? Nĩ maũndũ marĩkũ tũtanyĩte mwena waku, Mbataru? Thengio mũno, Kĩmani wa Ngũnjiri. Na tũrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, taũni-inĩ ya Eldoret, kũrĩa kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩragĩthiĩ na mbere o ta ũguo wakĩgweta. Na rĩrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ ũgĩtanyĩtwo gũkorwo arĩ mwaria mũnene thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Odinga atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia gũkũ kĩwanja-inĩ kĩa Eldoret Sports Club mathaa-inĩ ma 6:30 ũguo, na nĩ agĩetereirwo na hĩkĩ kĩnene. Ngona mũthenya wa ũmũthĩ, program ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩkoneka kũhe mweke mwaho wa mũng'ethanĩro onaguo ũkorwo ũkĩruta mawoni maguo, nĩ gũkorwo Odinga nĩ aragĩtanywo gũkorwo agĩũka na ndũmĩrĩri ĩgĩtiganĩte, muonere wake wa harĩa wa makinya marĩa ũgayania kana ũtambũrũkia wa mahinya ũkinyũkĩtie kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 10 kaunti cikoretwo kuo. Nĩ tũragĩtanya atĩ Odinga nĩ agũgĩkorwo agĩtarĩria moguni marĩa magĩkoretwo mokĩte na kaunti na moritũ marĩa kaunti igĩkoretwo ikĩgerera. Ririkana atĩ kaunti ikoretwo ikĩgerera thĩna wa ũkunderu wa kĩgĩna kĩiganu mahinda marĩa magĩrĩire. Kaunti nĩ igĩkoretwo rĩmwe igĩcerithĩrio mbeca ciao nginyagia ihinda rĩa mĩeri 3 na kana makĩria, na ũndũ ũcio ũgathaĩrĩria mĩhang'o ĩtiganĩte na motungata matiganĩte ma ũrigitani, ma ona ma gĩthomo, ona nginyagia mĩrĩhĩre ya mĩcara ya aruti matiganĩte a wĩra thĩinĩ wa kaunti. Koguo nĩ tũratanya atĩ Odinga nĩ agũgĩkorwo akĩgweta ũndũ ũyũ ta o kĩhĩngĩca kĩmwe gĩkoretwo ho harĩ ũtambũrũkia wa mahinya. No tũragĩtanya ningĩ no agĩkorwo agĩkĩgweta maũndũ magĩtiganĩte marĩa magĩthiĩte wega na ũtambũrũkia wa mahinya, na ũtiganu ũrĩa ũkĩonekete kuma na rĩrĩa gũtarĩ na kaunti na rĩu kũrĩ na kaunti, na matanya make kuma kũrĩ thirikari nene nĩ marĩkũ, na angĩtanya kana angĩendekithia hihi kaunti cikorwo ikĩramatwo na njĩra ĩrĩkũ. Na ngĩkwĩra ũmũthĩ nĩ ta mweke ũyũ netwo mũno atongoria a mũng'ethanĩro, nĩ kuga nĩ gũkorwo atĩ ona mũtongoria wa arĩa nini thĩinĩ wa mbunge ya Senator Stewart Madzayo, ona mũrunawe wa mbunge ya kĩbũrũri Opiyo Wandayi, onao marĩ na kanya ga gũkorwo makĩarĩria mũingĩ thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ kĩa Eldoret Sports Club, onao magĩkĩheane uge wao kana mĩario yao. Mwario ũngĩ ũrĩa ũragĩtanywo thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana, ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ, ũrĩa onake agũgĩkorwo agĩkĩaria maũndũ matiganĩte marĩa mahotete gũkinyanĩria ta kaunti, na mendekithia mao ta kanjũ ya magavana nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda gũkinyanĩrio. Ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio mahinda kwa mahinda o hingo rĩrĩa kwagĩa na kĩgomano ta gĩkĩ kĩrĩa nĩ kĩa inyanya rĩu. Igomano iria ingĩ cikoretwo cigĩkoretwo ho nĩ makoretwo mũno makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagwo kana kĩrĩa kĩneanagwo kũrĩ kaunti kuma kũrĩ thirikari nene. Na ihinda rĩrĩ norĩo tuonete thirikari ĩkĩheana kana ĩgĩkinyanĩria kĩgĩna gĩkĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ kuga kĩgĩna kĩa the first quarter nĩ kĩhotete kũneanwo kĩrĩ kĩiganu kana kĩrĩ complete. Ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ mbeca o ciothe thirikari cia kaunti ciretia kana cingiuga thirikari nene ndĩcinete. Koguo rĩu mwaro ũrĩ mwena wao nĩgetha mahote gũkorwo magĩkĩhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ o ũrĩa gũkĩagĩrĩire, o ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arakĩgwetire mũthenya wa ira. Mathaa ma rũcinĩ nĩ tuma na gĩikaro kĩa mbere kĩrĩa gĩkĩharĩrĩirio gĩgĩtongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, nĩwe wĩtagwo Korir, na agũkĩheanaga kana agũgĩtongoragia kĩgomano gĩkĩ makĩarĩrĩria maũndũ makĩegemainie na ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Na Wesley Korir akĩgweta o maũndũ magĩtiganĩte makĩegemainie na gũkorwo atĩ kaunti korwo ciahota kũhĩmbĩria ũkinyanĩria wa kĩrĩu kana digitization, ona motungata matiganĩte na motungata maingĩ nĩ makũhota gũkorwo magĩkinyĩra mũingĩ wa kaunti. Na njĩra hũthũ ona njĩra ĩgĩithĩranĩte ona makĩria. Aria angĩ arĩa makiuma thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩ minister ũrĩa ũkĩrũgamagĩrĩra maũndũ ma ũkinyanĩria ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Eliud Owalo, ona mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Communications Authority onake akiuma gĩikaro kĩu nĩwe Ezra Chiloba. Gĩikaro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrarũmanĩrĩra na ũramati wa kĩgĩna kĩrĩa kiumaga kũrĩ thirikari nene gĩkaingĩra thĩinĩ wa kaunti, na mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩ oho kuma mũthenya wa ira na nginyagia gĩikaro kĩrĩa kĩu kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ korwo kaunti ciahota kũrũmĩrĩra na ciahota gũthũrima mĩramatĩre yao ya kĩgĩna, gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩmarema na gũtirĩ motungata ona marĩkũ matangĩhota gũkinyĩria kũrĩ mũingĩ. Gũgĩtuĩka atĩ kĩgĩna kĩingĩ nĩ kĩrĩa kĩũragĩra moko-inĩ ma tũrĩa nĩme handũ ha kinya kana handũ ha aikari a kaunti makinyĩrwo nĩ motungata, kĩgĩna kĩu gĩgakorwo nĩ kĩahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Aria arĩa maragĩthiĩ na mbere na kwaria nĩ ta hamwe na minista wa kĩgĩna ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Professor Njuguna Ndung'u, ona mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti, ona mũikarĩri gĩtĩ Senator Ali Roba ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna onake arĩ gĩikaro-inĩ kĩu, na aria angĩ arĩa makĩrĩ ho nĩgetha magĩkorwo magĩtarĩria maũndũ matiganĩte. Nayo kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna ya Commission of Revenue Allocation ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo nĩwe Mrs Chebukati, nayo ĩkĩrĩ o kuo, Mary Chebukati ĩkĩrĩ o kuo, nayo ĩgĩgĩtarĩria atĩ meharĩirie gũkorwo makĩgaya kĩgĩna kũrĩ kaunti na njĩra ĩrĩkũ, magĩtarĩria kana hihi nĩ macenjetie ithabu rĩrĩa rĩakĩrĩ ho rĩrĩa rĩakĩigĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa hau kabere Jane Kiringai, kana hihi makwamba kũrũgamĩra ona ithabu kana na formula ya ũgai wa kĩgĩna ĩrĩa yakĩrĩ ho hau kabere. Kwa ihinda rĩrĩ ririkana kaunti ciraheo kĩgĩna gĩa ciringi 385 bilioni, ĩno arĩ nyongerera kuma ciringi 370 bilioni iria iraheagwo hau kabere. Ona gũgĩtuĩka marakĩendekithagia gũkorwo makĩheo 425 bilioni, kwa ihinda rĩrĩ marũgamĩire 385 bilioni. Ũguo macio nĩmo maragĩthiĩ na mbere kuma gũkũ kaunti ya Uasin Gishu. Kimani wa Ngũnjiri, ngĩkiugie o rĩngĩ aikari a gũkũ na arĩa magĩkinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano kĩa ũmũthĩ metereire mũno na njĩra nene mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga agĩkorwo agĩkinyia nĩgetha aheane ndũmĩrĩri yake. Njokie mwaro kũrĩ we, Kimani wa Ngũnjiri. Na hihi Bataru, itanakũrekereria tondũ kiumia gĩkĩ maitho makĩmũrĩkĩte mwena ũcio, nĩ tuonete igomano ici cigĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo wakĩgweta, oro mwaka gwakorwo kũrĩ na kĩgomano na gĩgakorwo kĩna kaũndũ karĩa kĩrarongoreria. Waya gũkorwo rĩngĩ nĩ mũmenyete kana kwĩna njĩra ĩrĩa kanjũ ya magavana ĩhotete gwetha ya atĩ maũndũ marĩa makinyanĩirio mwaka mũthiru gũkinyĩria mwaka ũyũ nĩ marahota kũrora riboti ĩyo na kuona kana nĩ mahingĩtie kana matihingĩtie? Okay, Kĩmani wa Ngũnjiri, tũgĩthiĩ harĩ kĩũria kĩu gĩaku nĩ atĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, kĩgomano gĩkĩ gĩgĩthiaga na mbere kana the main conference, kũrĩ na igomano ingĩ iria iratongorio nĩ gavana, o gavana ũmwe arĩ na gĩikaro kĩrĩa aratongoria, na kĩrĩa igomano ici nini cireka nĩ gũthũrima mendekithia marĩa maheanĩte mwaka mũhĩtũku na mendekithia marĩa makĩrĩ ho ũmũthĩ, na gũgĩkinyĩria mũthia wa mũthĩ wa rũciũ nĩrĩo magakorwo magĩkinyanĩria maumĩrĩra ma igomano icio nini ciothe, mauge haha nĩho twereirwo kana nĩho twendekithĩtie mwaka mũhĩtũku, kana gĩkĩ nĩkĩo gĩakinyanĩirio na gĩkĩ nĩkĩo gĩtakinyanĩirio. Ũguo mũthenya wa rũciũ nĩrĩo tũgakorwo na mbica njega ya maũndũ marĩa makoretwo makĩendekithia mĩaka ĩyo ĩkoretwo ho hau kabere, na kana hihi maũndũ macio nĩ makinyanĩire kana matikinyanĩire. Kwa ihinda rĩrĩ no twage gũkorwo na mbica theru, tondũ ona mbere ya President Ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa ira, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ ndanahota gũkorwo agĩgĩtheria ũndũ ũyũ, gũgĩcirio nake aragĩkoretwo o agĩeterera moimĩrĩra ma kamĩtĩ ici nini iria iragĩtongorio nĩ magavana magĩkorwo hihi makũgweta maũndũ matiganĩte. Kwĩna kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu, kwĩna kamĩtĩ ya ũrĩmi, kwĩna kamĩtĩ ya waki wa manyũmba, koguo nĩ kamĩtĩ nyingĩ iria iratongorio nĩ magavana, ũndũ ũmwe na nginya andĩki akaru na nginyagia maseneta matiganĩte. Koguo thutha wa maũndũ macio kana waranĩria wao mũthenya wa rũciũ, nĩ njũĩ nĩ magakorwo makĩrĩ na mũgambo ũmwe wa kiuga haha nĩho twendekithagia na gĩkĩ nĩkĩo twaheirwo kana gĩkĩ nĩkĩo tũtaheirwo. Na ũngĩrora hau kabere nĩ atĩ gũkoretwo na mĩaka 10 ya ũgayania kana ũtambũrũkia wa mahinya, no igomano ici ikoretwo ikĩhanĩka mĩaka 8, ũguo nĩ kuga mĩaka 2 citiahanĩkire. Koguo kumana na mĩaka ĩyo 8 na makĩria mũno kumana na mwaka mũhĩtũku gũkĩringithanio na mwaka ũyũ, nĩ tũgakorwo tũkĩgĩa na mbica theru mũthenya wa rũciũ ya nĩkĩ kĩahingirio na nĩkĩ kaunti cingĩenda gĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo nakĩo. Thengiũ mũno Ru wa Mwangi nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria na njĩra ĩgwete maũndũ macio megiĩ ũtambũrũkia wa mahinya. Hau ũrũgamĩte Bataru hetagwo, ndaigua waheta Sports Club. Na ũngĩthiĩ makinya manini na hau rũgonga rũgongo hetagwo Langas na harĩ cukuru ĩtagwo Racecourse Primary. Ũngĩetha marĩtwa ma mũmemerekia ũyũ ũraria wahota kũmona. Thengiũ mũno Mbataru. Reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru. Seneta wa Uasin Gishu Jackson Madango nĩ arekereirio na bodi ya ciringi mirioni 2 kana mbeca baribari ciringi 500,000. Madango arekereirio hamwe na aruti wĩra angĩ erĩ a kaunti ya Uasin Gishu nĩo Meshak Rono na Joshua Lelei arĩa magũkinyĩtio mbere ya mũcirithania Alois Ndege wa igoti rĩa Nakuru. Atatu acio megwĩkinyĩtie gwĩtĩka thitango 11 cia matanya ma kũiya ciringi birioni 1.1 cia arutwo kuma kaunti ĩyo arĩa matanyĩte gũthiĩ mathomo nja wa bũrũri. Joseph Kipkemboi ndanekinyia igoti-inĩ na kũrĩa wakiri wake Sam Yego augĩte Kipkemboi arĩ nja wa bũrũri na oho ahoya igoti rĩmũhe kahinda ka nginyagia mĩeri 2 nĩguo acoke bũrũri-inĩ. Reke tũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mĩario ũrĩa ĩragĩthiĩ. Shtaka la sita, naomba kuwasomea na Kiingereza. Just a minute, no. Accused number 3 has the right to put the language he wishes to participate in, and did exercise his right. Shtaka hilo unashtakiwa kwa Unless I can help you. Jackson Kiplagat Mandago, unashtakiwa kwa uharibifu wa ofisi. Maelezo ni kwamba kati ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka wa 2021 na tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 22 pale Eldoret Town ambayo iko Uasin Gishu County, ukiwa gavana wa kaunti hiyo ukaweza kuingia katika mkataba na chuo vikuu pale Finland na Canada kwa niaba ya Uasin Gishu County bila kupewa idhini na County Assembly ya Uasin Gishu, na kwa hiyo ukaweza kuvunja sheria. Ukweli ama uongo? Shtaka la 7, unashtakiwa kwa uharibifu wa ofisi kinyume na sheria. Maelezo ni kwamba Just a minute. utumizi 6 7. Utumizi, yes. Utumizi wa mabaya, utumizi vibaya ya ofisi hapo ama ya mamlaka. Abuse of office in short. Shtaka la 7, Jackson Kiplagat Mandago, unashtakiwa kwa kutumia ofisi yako vibaya kinyume na sheria. Maelezo ni kwamba kati ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka wa 2021 na 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2022 pale Eldoret Town ambayo iko Uasin Gishu County, ukiwa gavana wa Uasin Gishu County ukaweza kuwajulisha wanafunzi kuwa ungewapa ufadhili katika chuo kikuu cha pale Finland na Canada, na hapo katika overseas ambayo ni Uasin Gishu Overseas Education Trust Program. Ni ukweli ama uongo, Jackson? Ũcio nĩ seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago akĩrĩ mbere ya igoti hau gabere mathaa-inĩ ma hau gabere atanarekererio na bodi ya ciringi mirioni 2 kana mbeca baribari ciringi 500,000, na niwe wakĩrĩ gavana wa kaunti ya Uasin Gishu kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩthiru, na nĩ gũkoretwo na ndereti ya kana hihi nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya rĩu maracoka kwĩyumĩria nĩ gũbatiĩ hihi seneta kana gavana arĩkia itĩna rĩake agakorwo na ihinda ta rĩa mĩaka 5 ũguo atekwamba kũrũgama gĩturwa ona kĩmwe nĩguo kũhe kanya angĩkorwo kwĩna ciũria ciothe cingĩkorwo cikiumana na ũramati wa mbeca cia kaunti, akorwo atĩ nĩ egũkorwo acicoketie ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka 5. Nĩ maũndũ tũgũgĩciria atĩ bunge ya bũrũri na bunge ya senate nĩ mekuoerera na magathĩke mĩtaratara ĩrĩa ĩgĩbatiĩ, no nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrũmanĩra na rũgano rũu na maũndũ marĩa magũgĩcoka kũrũmĩrĩra. Na kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Mũingĩ mwena wa Igwamĩte Nyahururu nĩ wĩrahĩire Kũgacĩrithio kwa motungata thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu kumana na kũgathĩkwo kwa macini cia kũrigita na gũthũrima mĩrimũ ĩtiganĩte. Atongoria na aikari nĩ matũgĩrĩtie ũnyitanĩri na thirikari nene na thirikari ya kaunti mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria mwena ũyũ, na rĩu maratanya tabarĩra makĩria nĩ ikũmakinyĩra. Na rĩu tũkwaranĩria na mwandĩki witũ Mwangi wa Wawĩra ũrĩa ũrarũmanĩra na maũndũ maya megiĩ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Angĩkorwo nĩ ũranjigua Wawĩra, tũrathiĩ na mbere na kĩgomano kĩa mĩaka 10 kũrĩa mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩ maũndũ marĩkũ mũingĩ ũrerahĩra mwena ũcio? Nĩ maũndũ marĩkũ ningĩ marakiuga atĩ nĩ mabatiĩ nĩ gũkorwo makĩhingio nĩ thirikari iria ciĩkuo? Thengio, thengio makĩria Kĩmani, ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Nyahururu kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia. Ĩno nĩ wodi ya Igwa Mĩtĩ ĩrĩa nĩ wodi ĩmwe ĩrĩ wodi ĩrĩa nene makĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno, na nĩ wodi ya kerĩ kũneneha na gũkorwo na ũingĩ wa andũ thĩinĩ wa Kenya ĩrĩ yothe. Na kumana na ũndũ ũcio, aikari na atongoria mwena ũyũ makoretwo makĩgunĩka na tabarĩra itiganĩte kũgerera thirikari ya kaunti, kũgerera thirikari nene, ũndũ ũrĩa ũgĩkenetie atongoria na njĩra nene. Na kumana na ũguo nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitana na MCA wa gũkũ nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria wega nĩ tabarĩra irĩkũ icio mũingĩ wa gũkũ ũkoretwo ũkĩgunĩkĩte nacio, na nĩ irĩkũ ingĩ maratanya atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra ici. Mheshimiwa gũkũ nĩ gwa Kameme, no ũkorwo ũgĩtũtambũrũkĩria ndeto ĩno makĩria tabarĩra iria mũingĩ wa gũkũ na makĩria thibitarĩ ta ĩno ya Nyahururu nĩ ĩkoretwo ĩkĩgunĩka na njĩra nene ĩkĩrorwo mũno nĩ thirikari nene na makĩria thirikari ya kaunti ya Gavana Joshua Irungu. Nĩ wega, ha marĩtwa njĩtagwo Mheshimiwa Wacuka Irene, Mheshimiwa Irene Wacuka, njikaraga gũkũ Laikipia County, Laikipia West, ward ĩtagwo Igwamĩtĩ ward kana Igwamĩtĩ 001, nĩyo ward ĩrĩa ya kerĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ aikia kura nĩ ngiri 53 na magana matandatũ ma 20 arĩa mathurire, koguo ĩno yagĩrĩire gũkorwo ta constituency. Wa mbere nĩ ngwenda kuga thirikari ya devolution ndingĩenda kũigua mũndũ ũngiuga atĩ no ĩũragwo, nĩ tondũ ũteithio ũrĩa tuonete gũkũ macinani tuonete through thirikari ĩyo ya devolution. Nĩkĩ? Ũngĩrora ta ECD, ECD nĩ ciakuĩte ciothe, no kuma ciacokire mwena wa county government nĩ tuonete ũteithio, ciana rĩu nĩ iranyua ũcũrũ, ciana nĩ irathoma, arimũ acio a natharĩ a ECD makandĩkwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa thibitarĩ. Thibitarĩ ta ĩno ya Nyahururu District Hospital kũrĩa ithuĩ twaciarĩirwo, tũtirĩ tuona ũrĩa tuonete. He mbere tũrathiaga Karaũ, Nyĩrĩ, Mathari, Naikuru, Nairobi nĩ ũndũ wa dialysis. Na mũndũ arauma gũkũ thaa 9 na nĩũĩ dialysis mũndũ ekagwo maita merĩ per week, no ũmũthĩ ũyũ twĩna macini cia dialysis 5 iria twĩ nacio thaa ici, andũ marara raini, ta rĩu right now ira ndĩrarĩ thibitarĩ kũrĩ andũ 17 metereire aya mauma no maingĩre. Koguo devolution nĩ tuonete ũteithio wayo mũno mũno kuma gwĩ thirikari ya national government, tũkona kaunti igĩteithio, akorwo nĩ mabarabara marĩa manene andũ a kura, andũ a kera, mabarabara nĩ tuonete. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa bursary, ta rĩu wodi ĩno yakwa andũ ma applyĩte bursary andũ 4820 ma 20, na andũ arĩa ndaheire bursary ndaheire andũ 994. Ũkarora ũkona korwo gwatuĩka ũhoro wa ũndũ ũyũ twaragia ũhoro wa one man 141 sharing, it is very important. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda kuga na kayũ kanene tondũ ndĩraria Gĩkũyũ. Rigiji Rigathĩ wa Gachagua deputy president, andũ a Mount Kenya, Ndĩndĩ Nyoro, Kĩmani wa Ichung'wa, akina Anne wa Igũrũ na andũ arĩa angĩ maratũtongoria thĩinĩ wa Mount Kenya region, ũkĩrai na mũkĩre twarie ũrĩa tweraga andũ aitũ, tondũ tũgĩthiũrũka tũkĩhoya kura twaragia ũhoro wa one man 141 sharing. Rĩu nĩ mũkirĩte, ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mũkire, no mũgũkira, no niĩ no ngũthiĩ na mbere kwanĩrĩra. Nĩkĩ? Tondũ ti kwega, tondũ ũngĩrora ta rĩu wodi ĩno kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩna andũ ngiri 25 wodi yake, no constituency. This is Igwamĩtĩ is not a constituency, nĩ wodi. Wodi ndauga nĩ wodi ĩtagwo Igwamĩtĩ, na kũrĩ mũndũ wĩna constituency ĩna andũ ngiri 28, ngiri 25, ngiri 30, aragaĩrwo mbeca ta iria ndĩragaĩrwo. Nĩkĩ kĩratũma andũ aitũ andũ a Mount Kenya mũkire? Ũkĩrai mũthiũrũrũke. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũmakĩtie, ithuĩ MCA nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna ũhoro tondũ nĩ ithuĩ tũkuĩte. Andũ aya angĩ mathiĩ othe Nairobi, ithuĩ tũtigagwo gũkũ macinani. Koguo Wanjikũ nĩ ithuĩ arehagĩra mathĩna. Na hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ areherwo mathĩna, twathiĩ akorwo nĩ ta ĩrĩa tũrarĩthagana, twathiĩ president oka, ithuĩ twĩragwo tuoe moko igũrũ ũguo twĩke ũguo, ithuĩ tũtikuoya moko rĩngĩ igũrũ, tũkwenda tũkaheagwo chance tũkauga kĩrĩa kĩrĩ twĩnakĩo, tondũ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo, aya mokaga kũigua ũhoro ũrĩa tũkoretwo tũkĩreherwo nĩ Wanjikũ. Koguo na ngũcokera rĩngĩ andũ a Mount Kenya, Kimani Ichung'wa, Ndindi Nyoro, akina Wanu wa Igũrũ na arĩa angĩ mũkĩre na mũkĩre ũrĩa twaugaga tũgĩthiũrũka tũkĩheo kura. Twaria one man one vote one shilling, ĩyo noyo ĩrĩtũteithia na no kĩu nĩkĩo kĩrĩa twĩnakĩo, na mwaga kũrora gĩkuo nĩ hũngũ mwĩroreire, mũnyongoro gũthiĩ mwĩroreire. Ndauga ũguo na kayũ kanene mũno na ndĩna ruo rũingĩ mũno ta mũndũ wa Mount Kenya, ũndũ ũrandura tondũ nani nĩguo ndĩrorio nĩ andũ arĩa maheire kura. Andũ kura 53,000 ngĩheo nĩ andũ wodi, na ndwarĩ ũndũ mũhũthũ na nĩ andũ aingĩ mũno, na ĩyo nĩ wodi. No mũndũ wĩna kura 30,000 harĩa, mũndũ wĩna kura 28,000 harĩa, mũndũ wĩna kura 25,000 araheo igai ta rĩakwa. Aca, gũtingĩhotekeka. Rekei andũ a Mount Kenya tũkĩre tũkinyĩre one man one vote one shilling, noguo nĩguo ngũmũtiga naguo na ngũthiĩ na mbere kuga, ona mwaga kuga no nguga, no nguga na Ngai nĩ kũrĩ o mũthenya agũtũma matũ ma andũ amwe mahingũke na mathikĩrĩrie ũrĩa andũ a Mount Kenya marauga. Thank you so much. Thengio makĩria Kimani, ona ndikuongerera nĩ wakĩigua mheshimiwa akiuga atĩ no mũhaka andũ a Mount Kenya, atongoria a Mount Kenya magĩũkĩre na ũrĩa magĩkiugaga atĩ nĩ magateithia mũingĩ gũkorwo ũkĩgaĩrwo na mbeca kũringana na ũingĩ, magĩũkĩre rĩngĩ makĩmere atĩrĩrĩ, nĩ twagĩcoka na no mũhaka ũndũ ũcio ũgĩkorwo ũgĩkinyanĩre. Ũcio nĩ mheshimiwa Irene Wacuka wa gũkũ Igwa Mĩtĩ atarĩrie maũndũ matiganĩte marĩa marĩ wodi-inĩ ĩno, marĩa mahotete gũkinyanĩra na mangĩ matanyĩte gũkorwo magĩkinyanĩra thĩinĩ wa wodi ĩno na kaunti ya Laikipia ĩrĩ yothe. Reke nyambe njokie mwaro kũrĩ mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu Igwa Mĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, handũ-inĩ ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wawĩra kũrĩ we studio. Nĩ ngatho mũno Francis kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, na mamwe ma maũndũ marĩa marakĩyumĩria mwena ũcio kuma kũrĩ atongoria kũrĩa matũũra-inĩ na ndereti ĩgiĩ MCAs no ũmwe wa maũndũ marĩa marakĩyumĩririe thĩinĩ wa kĩgomano kĩa mũthenya wa ira. Nĩ kũrarĩ na ndereti kana nĩ gũkoretwo na ndereti ona matukũ-inĩ ma nahau gabere ĩgiĩ ona nginyagia marĩhi ma MCAs na mĩrutĩre yao ya wĩra. Ũcio no ũmwe wa maũndũ marĩa hihi magĩtanyĩtwo kuonekana mwerekera ũrĩa mekuoya. Ningĩ nĩ tũraiguire mũtongoria kana mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana, nĩwe Anne Waigũrũ, gavana wa kaunti ya Kirinyaga, akĩgweta ũhoro wĩgiĩ kũrutithania wĩra gatagatĩ ka MCAs na governors. Nĩ gũkoretwo na ngucanio nene mũno ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka MCAs na governors thĩinĩ wa kaunti imwe, tũgakora nginya amwe nĩ mathire mambĩrĩria mĩtaratara ya kũhagũra magavana, na maũndũ maya mothe rĩrĩa marahanĩka nĩ kũgucia magucagia ũthii wa na mbere ũrĩa ũngĩrakinyĩra mũingĩ, amu mbunge ta ĩyo ya kaunti nĩyo ĩkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũhetũkia maũndũ matiganĩte marĩa maragĩbatarania kũrutithio wĩra nĩ gavana nĩguo mũingĩ ũgĩkinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere. No mamwe ma maũndũ marĩa tũragĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra namo ona kũrĩa thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona kaunti ingĩ iria tũtarĩtie na andĩki a mohoro, kaunti ya Kajiado, kaunti ya Kirinyaga na kaunti ingĩ iria tũgĩkoragwo na andĩki aitũ a mohoro makĩrũgamĩte Sheba. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Ũrerorera Kameme TV. The year is 2023. The day, Sunday, 20th August. Kameme, Kayuka na Kameme TV. Tũrakũrehera Mũgithi All Stars 2023 11th edition. Kiumia mweri 20 Agosti. Kũrĩa Red Berry Lounge, Roy Junction. Ĩkarurumio nĩ Kũrũga wa Wanjikũ, Mzima Mzima, Kariũki wa Kĩarũtara, Gathe wa Njeri, Edi Gathenge, Kamoko, Michael Rũa, Garoya Junior, Mũigai wa Njoroge, Joyce wa Mama, 90K Kamso, Gacathi Wathu, DJ Dibul na angĩ aingĩ. Mũgithi All Stars 2023 11th edition, Kiumia mweri 20 Agosti, Red Berry Lounge, Ruai Junction. Ĩ hihi no wende mwana waku ongere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Supply this water to two villages, Village A and, of course, Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi cia thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building your child's future. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitei na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrani ya Kũmatha Ngai. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Ndurumeni matũra-inĩ tũkĩhungura thĩinĩ wa kaunti citiganĩte kuona ũrĩa maũndũ makĩhana mwena ũcio, na ũndũ ũrĩa mũnene ũrakĩyumĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kaunti citiganĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 makĩnyitithanio na kĩgomano kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Eldoret. Na muoroto oro ũcio gũkũ kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya gĩkĩingĩra thikũ ya gatatũ taũni-inĩ ya Eldoret. Aikari a taũni ya Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado no mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ mĩaka 10 kuma kwambĩrĩria gwa thirikari cia matũra. Aikari a Kitengela no mathiĩte na mbere na gũkĩgũmĩrwo nĩ nyota nene ona thengia wa thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti kũigithia kĩgĩna kĩnene tabarĩra-inĩ cia ũheani wa maĩ. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Christine Musa ũrĩa ũrarũmanĩra na maũndũ maya. Christine, angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua kuma kũu kaunti-inĩ ya Kajiado, ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya ũikarĩte atĩa thengia wa thĩna wa maĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ makĩrĩ kuo? Thengio muno Oscar na ũgeithĩke. Na haha ndũgamĩte nĩ kĩenderio kĩmwe kĩa maĩ kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩrugũrio mwaka wa 2019 nĩ thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti. Nĩ haha nĩho kwaugire kana thirikari yatanyĩte kũhe aikari a Kitengela maĩ matheru, nayo kaunti ya Kajiado ĩkĩigithia kĩgĩna kĩa mirioni 20 nĩgetha aikari a Kitengela magũrage maĩ haha kuma kĩenderio-inĩ gĩkĩ. No mĩaka 3 thutha tũrona atĩ kĩenderio gĩkĩ kĩa maĩ rĩu gĩtuĩkĩte nduka ya nguo kũrĩa aikari kana kwĩna mũndũ ũrenderia nguo, kwĩna mũndũ ũrenderia nguo harĩa habatiĩ kwendio maĩ. Ũguo nĩ kuonania kwĩna ũnyihu mũnene wa maĩ mũno gũkũ Kitengela, ũgĩthingatithia atĩ thĩinĩ wa ituo iria cia rugũririo mwaka wa 2019 iria ciarĩ 8 cia kwendia maĩ ciothe rĩu nĩ cihingĩtwo na gũtuĩka nduka iria irathiĩ na mbere na kwendia indo ngũrani. Nao aikari a Kitengela o marona maĩ kuma andũ arĩa moyaga maĩ Nairobi na ngari magoka makendia gũkũ. Ũguo aikari marauga maĩ matuĩkĩte na goro mũno. Na nyitanĩre na mũndũ ũmwe ũrĩa ũkoragwo akĩendia maĩ gũkũ taũni ya Kitengela atũhe mbica ya ũrĩa ũnyihu wa maĩ ũikaire Kitengela. Karibia kaka, nataka uanze kwa jina lako. Wewe ni mmoja wa wale wanauza maji, utuelezee, pengine tumeona kwamba ule mradi ambao ulianzishwa na serikali kuu mwaka 2019 wa kuuza maji masafi, vituo hivyo vyote 8 vimefungwa na biashara tofauti ndio inaendelea. Nyinyi kama wauzaji wa maji kwa sasa mnatoa wapi maji masafi na pamoja na yale ya chumvi, na hali iko vipi? Kwa majina naitwa Cornelius Kioko. Mimi ni muuzaji wa maji kutoka mwaka wa 2017, na nilikuwa nachota maji kwa hii kituo na baada ya maji kukosekana ikabidi niingie kuuza maji ya chumvi. Kwa hivyo kama ni maji ya kunywa huwa tunapata kwa magari wanatuuzia, na inakuwa ni pesa mingi juu ukiuziwa mtungi moja 30 inabidi unauza 50 ama 60. Alafu maji ya chumvi huwa tunapata kwa visima, na siko mbali na siko na poleni sana. Kwa hivyo tuko na changamoto juu unapata uko na wateja na uwezi watoselesha maji juu ya poleni kubwa iko kwa maji. Kwa hivyo waziri wa maji inafaa achukue hatua haraka iwezekanavyo, juu kama huu ukosefu wa maji ukishuhudiwa hivyo venye kuko, tunaweza pata na changamoto ya kipindupindu na itakuwa ni shida sana. Kidogo ukizungumzia hilo swala la hofu ya kupata kipindupindu pengine kutokana na ile ukosefu wa maji, tumeona hivi karibuni Kajiado Mashariki, Kitengela ikiwa moja yapo, wakazi wamepokea chanjo ya kipindupindu kutokana na kuongezeka kwa visa vya kipindupindu. Sijui wewe kama mkaazi, kufikia sasa, kutokana na kwamba unasema bei ya maji imepanda, kuna wale ambao walikuwa wakinunua maji na sasa hawawezi kuyamudu, na kwako unahofia hali ya kipindupindu? Kuna wateja nilikuwa nawategemea, ilibidi waende wakajitafutie maji juu ya ukosefu wa pesa. Hawana pesa, maisha ni magumu. Kwa hivyo tuko na changamoto kubwa juu ya hii ukosefu wa hii maji ya kunywa. Kwako una hofu kwamba iwapo hakuna hatua ya dharura itachukuliwa, pengine kunaweza kuwa na kuchipuka kwa kipindupindu? Mchipuko wa kipindupindu hiyo ni ile kitu iko juu, kama hakuna maji hiyo tunahofia, na hata ilibidi serikali juu iliona tu hakuna maji tukapata chanjo ya kipindupindu. Tupe tu pengine wito wako kama mkaaji wa Kitengela pamoja tu na ule kuwa mchuuzi wa maji, tatizo hili linafaa kutatuliwa vipi na ni kina nani, na unaona kama ni kina nani wamezembea pia? Waziri wa maji Kajiado County amezembea kazini juu tulikuwa tunapata maji ya kunywa na ilikuwa kwa wingi, vituo zote zilikuwa na maji 8. Kwa hivyo hata hakuna kituo moja iko na maji. Kwa hivyo inafaa serikali tuhakikishie usalama wa maji, na kama itatuhakikishia usalama wa maji, maisha yetu inakuwa iko hatarini. Asante sana kwa kuzungumza na Kameme TV. Mwiroreri wa Kameme TV niwe igwera kuma kwa umwe wa endia a maĩ Kioko agĩtarĩria tu kũnyiha kwa maĩ mwena wa Kitengela, aikari magĩtegemea maĩ marĩa marauma Nairobi marĩa makoragwo makĩendio nĩ ngari, na gĩbũyũ kĩmwe gĩkendio ciringi 50 hamwe tu na maĩ ma cumbĩ gũkinyĩria ciringi gĩbaũ kwĩ mũtũngi ũmwe. Mbia iria aikari marauga nĩ nyingĩ mũno kũigithia he maĩ, ũgĩthingatithia atĩ thirikari nĩ yaigithirie mbia nyingĩ mwaka wa 2019 kũhe aikari a Kitengela maĩ matheru, no maĩ mau rĩu matironeka, na cienderio icio cia maĩ rĩu cihiũngũrĩte biacara tofauti. Makĩhoya tu thirikari ya county hamwe na thirikari nene kũrora ũnyihu ũyũ wa maĩ nĩgetha kũmagitĩra ona kumana na mĩrimũ ya cholera, na makiuga tu kũheo kwa njanjo ya cholera ĩrĩa marakorirwo makĩheo wiki hĩtũku gũtigũteithĩrĩria mũno ta kũgĩa maĩ na kũhakikisha ũtheru nĩ ũrathiĩ na mbere. No makaya ma aikari a Kitengela mĩaka 10 kuma kũrugũrio kwa thirikari cia matũra nĩ ũndũ wa kũnyiha kwa maĩ. Na gũkũmenyithia tu mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ Kitengela nĩ municipal kana nĩ yakorirwo ĩkĩhambio ngathĩ na gũtuĩka municipal, no nĩ taũni ya municipality ĩrĩa ĩtarĩ na maĩ ma kũigana. Kuma Kitengela njokie mwaro gwaku Oscar. Nĩ ngatho mũno Christine Musa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado ũkĩgeria gũtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ mahana mwena ũcio hoka nĩ motungata marĩa maraheanwo nĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene rĩrĩ bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kũririkana mĩaka 10 ya gũkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa ũtambũrũkia wa mahinya. Na rĩu tũgũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Amemba a kĩũngano gĩa Tũrani nĩo na rũthiomi rwa gĩthũngũ moĩkaine ta Institute of Certified Secretaries nĩ magomanĩte mwena wa gĩcũa-inĩ kĩgomano-inĩ kĩao kĩa oro mwaka, na mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo kwarĩrĩrio nĩ kũhũrana na andĩki kana tũrani tũrĩa tũtakinyanĩirie gĩkĩro kĩa mathomo marĩa mendekanaga. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ akorwo agĩtũcorera mbica theru ĩgiĩ mũcemanio ũyũ. Angĩkorwo Ndegwa nĩ ũrakĩnjigua, mwaro nĩ waku. Thengio mũno wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na Ndurumeni ya Kameme TV. Mũthenya wa ũmũthĩ ĩramũrĩka kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩa andĩki kana secretaries, kũrĩa kĩũngano gĩkĩ gĩcokanĩrĩirie andĩki gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo hihi makorwo magĩthugunda na kwarĩra mĩtaratara ya gũkinyanĩria mawĩra marĩa marutaga. Na hihi nĩguo tũkorwo tũgĩtaũkwo na kinyi thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ maũndũ marĩa hihi mararĩrĩrio, nĩ ngwenda tũnyitanĩre na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgomano gĩkĩ kana kĩũngano gĩkĩ, hihi akorwo agĩtũtarĩria. Na ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa na hihi ũtwĩre matanya manene ma kĩgomano gĩkĩ mwaka ũyũ. Njĩtagwo Jeremiah Ndũng'ũ Karanja na nĩ niĩ ũguo waiga ndũgamĩrĩire institute ĩtagwo Institute ya Certified Secretary kana andĩki arĩa marutaga mawĩra ma ũtongoria thĩinĩ wa mabodi ma kambuni citũ. Thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ tũgomanĩte, tũgomanaga o mwaka na tũkaga kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte, no rita rĩrĩ tũrarĩria ũhoro wa ũtongoria na ningĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa environment, tondũ tũraiga ũngĩaga gũ take care ya environment yaku harĩa ũrĩ, nĩ kuga rũciũ tũtigakorwo na bũrũri, njiaro citũ citigakorwo na ũndũ cigetĩĩra. Koguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũkĩte kwarĩrĩria haha, ũhoro wa ũtongoria na ũhoro wa environment itũ. Na hihi thĩinĩ wa mĩario yanyu nĩ mũgũkorwo mũkĩarĩra mĩtaratara ya kũhũrana na ciĩko ta cia ngukumio, o ũndũ ũmwe na hihi kũhũrana na mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire thĩinĩ wa makambuni na thĩinĩ wa ciũngano itiganĩte? Ĩĩ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno kũrĩ ithuĩ ta institute thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ. For example, mũthĩ twĩna secretary to the cabinet Mercy Wanjau, twĩna CEO wa State Corporations Advisory Committee ũrĩa ũrũgamĩire iganda ciothe cia thirikari etagwo Simon Ndimuli. Rũciũ nĩ tũgakorwo na chairman wa EACC, rũhonge rũrĩa rũrũaga na ungumania, Bishop David Ogide. Na thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, ĩmwe yayo nĩ ũhoro wa ungumania na ũrĩa ithuĩ twĩ ta andĩki kana metagwo secretary wa board kana company secretary, ũrĩa tũkũnyitana ta professionals nĩgetha tũhote kũrũa na mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire thĩinĩ wa makambuni maitũ kana institution iria ingĩ cia thirikari, tondũ wĩra ũmwe wa company secretary kana secretary wa board nĩ kũhakikisha watho wa kambuni na watho wa bũrũri nĩ ũrarũmĩrĩrwo thĩinĩ wa kĩganda kĩu ũrũgamĩrĩire wĩ ta secretary. Naam. Nĩ gũkoretwo na mateta, kambuni kana ciũngano ingĩ nĩ ikoretwo ikĩhe mawĩra andũ matakinyanĩirie ikĩro kana andũ matarĩ rungu rwa kĩũngano gĩkĩ kĩanyu. Hihi mũngĩmatara atĩa? Profession ĩno itũ ĩ thĩinĩ wa watho wĩtagwo Certified Public Secretaries Act Cap 534, mawatho ma Kenya, na watho ugaga Okorwo wandĩkĩtwo ta secretary wa kambuni, secretary wa board, secretary wa institution o yothe, wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ member wa the Institute of Certified Public Secretaries of Kenya. Nĩ tũĩ kwĩ andũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo mawĩra matarĩ matakinyĩtie ũrĩa watho ugaga. Na ĩyo nĩyo ĩtũmaga ũgakora hena mũndũ areĩta secretary, no weciragia wĩra wa secretary no wa kwandĩka minutes kana no wa kwandĩka kĩrĩa arabatara andĩke. No wĩra wa secretary nĩ wĩra mũrikĩru mũno, tondũ nĩ wa kũhakikisha ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa organization ĩyo, ũhoro wa kũrũmĩrĩra watho na maũndũ marĩa mangĩ, mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire, kũrũa na ungumania nĩ wabuatwo. Rĩu nĩ ũndũ wa andũ acio makoretwo makĩandĩkwo matarĩ na qualifications iria ciagĩrĩire, nĩkĩo tũrona ũhoro wa ungumania na bũrũri-inĩ witũ. Koguo twĩ ta institute nĩ tũranyitanĩra na honge cia thirikari kũmenya andũ acio marahenia mũingĩ atĩ wao nĩ company secretaries na mati qualified gũtuĩka company secretaries, na nĩgetha mahote kuoerwo ikinya rĩa watho rĩrĩa rĩaganĩrĩire. Na nĩguo hihi tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, rĩrĩa ũkũigua mũndũ agweta secretary, meciria-inĩ kaingĩ na kaingĩ ũtuĩkaga nĩ wĩra wa atumia. Hihi andũ arũme nĩ marĩ thĩinĩ wa profession ĩno? Thengiũ mũno, kĩu nĩ kĩũria kĩega, tondũ niĩ ndĩrakwarĩria ndĩ mũndũrũme, ngwĩhoka nĩ warora wega, na ndĩ secretary. Koguo wĩra wa company secretary to wa atumia, nĩ wa mũndũ wothe. Actually, thĩinĩ wa membership itũ ũkuona arũme na atumia twĩ namba ĩiganaine, kana ũkorwo na arũme nĩ aingĩ gũkĩra atumia. Kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe andũ mecirie ũguo nĩ tondũ meciragia ũhoro wa secretary ũrĩa maybe ũraiga personal secretary kana secretary ũrĩa wĩ reception, no ũcio tiwe secretary ũrĩa tũrarĩrĩria. Secretary ũrĩa tũrarĩrĩria nĩ, for example, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa counties, kwĩ mũndũ wĩtagwo county secretary, county public service board secretary, kana thĩinĩ wa kambuni yothe ũngĩrora he mũndũ wĩtagwo secretary to the board or company secretary. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa tũrarĩrĩria, na wĩra wake mũnene mũno nĩ ũhoro wa ũtongoria mwega, ũhoro wa kũrũmĩrĩra watho, na ũhoro wa kũhakikisha kambuni ĩyo kana institution ĩyo ya thirikari kana ya kĩbinafsi nĩ ĩratongorio kũringana na watho na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ haha Kameme TV. Naam, asante sana. Naam, mwĩroreri wa Kameme TV, ũcio nĩ uge wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩũngano gĩkĩ kĩa andĩki kana secretaries, makiuga atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩria mawĩra marĩa marutaga. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Thengiũ mũno Ndegwa kuma kũu gĩcũa-inĩ, na ndinakĩmenya wa kĩmenya atĩa ũcio nĩ mũndũrũme, tondũ nĩ akĩũria kĩũria kĩritũ mũno. Reke tũthiĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga kũrerwo kũrũmĩrĩra mũkana wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrĩ maabitha thirikari cia kaũntĩ harĩ kũhũthĩra ũru kĩgĩna kĩa mũingĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Aikari nĩ mahinyĩrĩirie thirikari gũtacũkia makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ arĩa manyitĩkana na ungumania. Rĩu reke tũnyitane na mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩario ũrĩa ũraranĩria hamwe na aikari makĩheana woni wao. Haya, thengiũ mũno. Na kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũingĩ wa kaunti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ ũragĩkorwo ũgĩthing'ĩrĩria mbara ĩkĩgiĩ maũndũ makĩgiĩ ungumania gũgĩkorwo ĩgĩkĩrwo hatarĩ mũthutũkanio kana gũkĩrora mũndũ akĩrĩ thirikari-inĩ kana akĩrĩ mwena ũrĩkũ, gũkĩrũmĩrĩra mũkana wa mũthenya wa ira wa President Ndagĩtarĩ William Ruto ũkĩrĩ maabitha thirikari gũgĩkorwo matekungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ kana mategũkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ, kũrĩa aikari aya kaunti ya Kirinyaga maragĩkiuga kwa ihinda rĩrĩ no nginyagia arĩa marakĩnyitĩkana na mahĩtia maya magĩkorwo magĩgĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. No tondũ makĩrĩ areke tũkorwo tũkĩaranĩria nao, hihi magĩgĩtũtarĩrie mawoni marĩa makĩrĩ namo na magĩkorwo magĩkĩhinyĩrĩria kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania ya EACC ũndũ ũmwe na thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkia makinya marĩkũ. Ũkwambia na marĩtwa maku no ũgĩgĩtwĩre inyuĩ ta aikari a kaunti ya Kirinyaga harĩ mbara ya ungumania nĩ mawoni marĩkũ mũrakorwo mũkĩruta mũthenya wa ũmũthĩ? Marĩtwa makwa nĩtwa Peter Keilu Nganda. Nĩ tũkenete mũno nĩ president tondũ rĩu nĩ arauta wĩra na njĩra yagĩrĩire. Ũndũ wa mbere kũnina ungumania, ungumania nĩ waretire thĩna gũkũ Kenya na mbia cionekana nĩ mĩsaada na bandũ ba ithi kwa mwingĩ ikekĩra mĩbuko ya andũ. Koguo president nĩ ũrutĩte wĩra mwega na nĩ tũrenda Ũnine ungumania, either mũndũ ũcio e thirikari-inĩ kana nde thirikari-inĩ, either nĩ MCA kana nũ kana nũ. President ndiri na andũ acio ekenda Kenya yagĩre, tondũ ungumania wamina kũthira Kenya nĩ yagĩra, mũndũ ũrĩa wĩ macinani one wega na mũndũ ũrĩa wĩ taũni one wega, tondũ Kenya twaninirwo nĩ ungumania nĩ wathũkirie bũrũri. Na hihi rĩngĩ ungumania ũyũ noguo ũrakorwo ũgĩcokia na thutha tabarĩra cia ũthii wa na mbere? Nĩ ũboro wa mbia, etha nĩ mbia ciabeanwo nĩ misaada plan cioka ciakorereria etha nĩ mũndũ ta MCA kana hĩnĩ amina kũbewa mbia icio akekĩra mũbuko. Kwoguo mbia ciothe cia mũingĩ irute wĩra ũra wagĩrĩire, na president ũra ngũĩ nĩ ngũĩ mũno kuma mĩaka mingĩ, ona nĩ twĩkĩte campaign nawe, no wĩra waku nĩ ũkũruta na wĩ mũndũ mwega na nĩ ũgũtetera andũ. Please ruta wĩra ũra wagĩrĩire, na ndũnakenire ira nĩ wĩra ũrĩa ũrarutire, na nĩ ũkũthiĩ na mbere na kũruta wĩra, na mwathani mwathani nĩekũkũrathima ũrute wĩra. Nina ungumania Kenya gũtirĩ guothe, either mũndũ ũcio e thirikari-inĩ kana nde thirikari-inĩ, kana arutaga wĩra ũrĩkũ, kana nĩ mũrũ wa nyũkwe kana nũ, nita andũ mothe mekwe cero mothe marĩbe mbia cia mũingĩ, tondũ macinani ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Wanjikũ, Wanjikũ ndakinyagĩrwo nĩ mbia iria ciagĩrĩire. Etha nĩ thibitarĩ ndawa, thibitarĩ ciucũre ndawa, etha nĩ maũndũ arĩa magĩrĩire ma mbia irute wĩra ũrĩa wagĩrĩire Kenya, na nĩ tũgũkena na tũigue mũyo nĩ Ruto. Ah, thengiũ mũno tũgĩkorwo tũkĩria na ũngĩ ũkĩambia na marĩtwa maku na hihi ũgĩtwĩre mbara ĩno ya ungumania mũrakĩenda ĩgĩkorwo ĩgĩkĩrũa ĩgĩkĩrũo na njĩra ĩhana atĩa gũkĩrũmĩrĩra mũkana wa mũthĩ wa ira wa President Ndagĩtarĩ William Ruto. Niĩ njĩtagwo Mũcĩra Hacũra kana rĩtwa rĩngĩ wa Gĩcerũ, tondũ niĩ ndĩ wa mũthuri wetagwo Gĩcerũ. Aya, Mr President, nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũbota kũbũrana na ungumania, ungumania ũrĩa wacambagĩra ũkĩragwo atĩ anga tũtikũthura mũndũ wena ungumania mũingĩ mũno, ungumania nginyagia wa kũretere maũndũ mate mega. Rĩu kĩrĩa ndĩngĩenda Mr President, ndĩ mwendia wa ngathĩti, tondũ nĩ nyendagia ngathĩti na kũu story ngũthomaga barĩa ũgatuĩka nĩwe wĩna the best economic recovery strategy, na gwatuĩka Kenya nĩ nĩ the best investment hub gũkũ Africa, na ngakena mũno nĩ ũguo. Secondly, ngakena nĩ makinya arĩa ũtacũkĩtie ma kũbũra na ungumania, ngona nĩ ũnyitĩte mũndũ wa mũndũ ũgwĩtwa ngavana ũrĩa ũrarĩ ku wĩtagwo Mandago, na maũndũ mangĩ no ũkũgeria kũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo. Ũrĩa ndĩgĩkwĩra Mr President, nĩgu gũconorithia ngoma, na tondũ ngitĩ ibũragwo ĩkĩonagio mai mayo, gũconorithia ngoma ĩ acu magũcambagia atĩ wĩ mungumania, ĩ macambe ũkĩbũrana the same same ungumania ũrĩa mbangĩragia kuga ĩ tondũ nĩ mungumania ĩ ndangĩbota kũbũrana ungumania. Ũguo wĩke wega na ũkĩbũrana ungumania ũyũ ĩ ũbũrane na without fear of the possibility of challenges by your live opponents aya ma opposition, tondũ andũ nĩ njũĩ maũndũ nĩ na mingĩ, andũ aya ma opposition nĩ megũkwĩra ĩ ũratanjetie andũ andũ aya ũgatanjetia aya mangĩ. Rĩu Mandago ĩ nĩ wa mwena waku wĩ Uasin nĩ ũmũtanjetete, wathiĩ wabutia mwena wao ĩ matikambie kũnegena. Tugaga the work of opposition is not to make the government look bad but to make governance look good. Koguo ũbũre na ungumania ũtena ubaguzi atĩ anga andũ ĩ na arĩa maranegena ĩ makanegena inegene kũringana na barĩa rĩagĩrĩire, no ti gũ challenge ũguo for the sake of kuiguĩka anga andũ ĩ aya. Mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, "If your only tool is a hammer, everything to you looks like a nail." Atĩ kĩndũ kĩothe kĩngĩkorwo angĩkorwo turu ĩrĩa wĩnayo no nyondo ĩ kĩndũ gĩaku kĩothe ũkona ta mũcumarĩ kwo kana gĩkũyũ tuga ya mumeno ĩtĩragua. Andũ aya ma opposition tondũ namo nĩ kamarakũmena ĩ no nginyagia makuigĩrĩre iũndũ nyingĩ mũno, ona kũrĩa ũbotete makuga andũ mũbotu kũrĩa kũngĩ for the sake of gaining political mileage na matina cio. Koguo niĩ ndĩngiuga, Mr President, keep up. Gũkũ Mount Kenya region twakuthurire 83% na nĩ tũkũthiĩ na mbere na gũkorwo na trust kwĩ weũ as things progress. Tũgwĩtĩkĩtie o ta ũrĩa twĩtĩkĩtie tũkoragwo twĩtĩkĩtie Ngai, ona tũtarĩ twakinya igũrũ kana tũtarĩ twamwona, tũgetĩkia atĩ nĩ egũtwĩkĩra maũndũ ũndũ tũtarĩ tuona. Ũigua ũguo nĩguo tũgwĩtĩkia. Koguo Mr President, keep up. Aya, thengiũ mũno. Ũcio nĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ũgĩkĩheana mawoni makĩgiĩ mbara ya ungumania, kũrĩa magĩkiuga atĩ mbara ĩno ĩkĩagĩrĩire gũkĩrwo hatakĩrĩ na mũthutũkanio wa kĩũteti, gĩthĩ kũrora mũndũ akĩrĩ mwena ũrĩkũ, no angĩkorwo mũndũ nĩ aragĩkorwo agĩgĩka mahĩtia agĩkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kegũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩarie kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na rĩu twambe tũcoke gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ waki wa manyũmba nĩ ĩrathuthuria ũkinyanĩria kana nĩ ĩrathũrima ũkinyanĩria wa waki wa thoko itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, arĩ hamwe na thoko njerũ ya Gĩthũrai, thoko ya Mathare North, Gĩkomba na Dagoretti. Kũrĩkĩrĩra gwa waki wa thoko ici gũtanyĩtwo kũrehe kĩhonia kĩa ngucanio iria ikoretwo kuo gatagatĩ ka onjoria magĩcaria handũ ha kwenderia indo ciao. Rĩu tũnyitane na mwandĩki witũ, kana ndĩramenyithio tũthikĩrĩrie mĩario ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. That one is subjected to the committee at a certain level. We have invited the State Department. We have also invited the Public Works. We have also invited the contractor to just give us an overview of the costings of the project, because it is very, very important to understand how much was spent in this particular project. Secondly, it's also very important to understand, because as a market, there are some facilities which are supposed to be within that particular market, and that is actually what we came to check: the stalls, the shops, the other utilities, water, electricity, and how the market is also going to be used or utilized. Of course, the market is going to be handed over to the county to run it. The State Department is not going to run it. It's going to be run by the county government. But most importantly is for us to understand how much money was spent here and how it was prudently used or not. That is actually why we are in this particular session. So we will be able to issue a comprehensive report of what we have found out, because first we wanted to be on the ground to see exactly what has been done and what has not been done, so that when we come to the part of questioning and the costings and all that and the expenditures, we will be able to compare with what we saw in the ground. That is why it's very important to have made this particular visit. We will still come back here for the phase 2, because there is a phase 2 which is supposed to be done, and maybe we will recommend as a committee to make some changes here and there, because one, there has to be a particular design of markets which is very conducive, which is a little bit accommodative, and also which allows the market users proper access, and of course access to other facilities which are within the markets. You remember also these are places where people will be carrying goods here, and also people who are coming to buy their goods here. So their accessibility to this particular area has to be a priority. And of course, the traders who will be inside here also, their welfare, how the work inside here has also to be very comfortable. So those are the issues we came to check, and of course there are some few issues we found out, and we will ensure that even going forward to phase 2, we must ensure that proper designs are done. A design for a market is done, and of course also other facilities which are supposed to be in those particular markets are there, so that once the project is handed over by the Ministry of, the State Department, and especially by the Public Works, it has to be a properly certified building that does not have defects. Mwandĩki witũ Ngĩna wa Wandurwa arĩ mĩhang'o-inĩ ĩyo ya kũrũmanĩra na kamĩtĩ ĩyo na nĩ njũĩ nĩ agũkorwo agĩtũharĩrĩria riboti nginyanĩru ĩgiĩ maũndũ marĩa makĩyumĩria. Ndeto ĩgiĩ waki wa thoko nĩ ĩkoretwo ĩrĩ mũigua mũnene thĩinĩ wa nyama cia aingĩ a onjoria, na koguo gũkorwo ũgĩetherwo kĩhonia nĩ gũkiuga atĩ mũigua ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrutwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ciĩhandĩte thaa 6 na ndagĩka 55 na nĩ tũkwamba gũikĩrio oro hanini cikĩhanda thaa 7. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro haha na mohoro gĩtaũ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ marĩa mahanĩkĩte bũrũri-inĩ gũkinyĩria rĩu. Ndũgathengie mũtambo.